Ngatho ni undu wa gwitikira guthii na mbere na kunyitanira na ithwe guku gwa ceceni hurani ya Inoro TV. Gicimo Joseph ni arikia wake wa gututariria uria muthenya uyu kuma ohwana. No umuthe ni thiko 8 kuma riria aikari a kuria Ol Kalou monirie thirikari Gaga Bute na makombe ma itua ria aikari a Ol Kalou ono umuthe no raiguika na rikoretwo rikihutia andu aingi na ndenda tukorwo tugicokia maitho maito na thutha tukorwo tukirora maundu mamwe ma maria makoretwo makihwana thiini wa kiumia giki na muno maingi marahutania na kuria Ol Kalou. Muthenya wa githurano ni kwagire ikuo kuria mwena wa Ol Kalou ungiririkana kwari na bitika kwari na maundu maingi muno mathia na mbere kwina andu mathiaga kou na ngari nene makirathukagia mishinga na thutha wa uhoro ni kwamenyekire ati anake eri ni makorirwo magite mioyo yao na ni uhoro ukomithitio muno ni andu aingi ni aikari ni ene kana andu a nyumba cia anake aya eri na nginya aria othe marugamite mwena wa mungethaniro makiuga kwina thina makiuga gutiagirire na ndenda tukorwo tukigwa miario ya aria mahutirio muno ni ndeto ino andu a family na nginya atongoria a kiama kia DCP aria marathiete kumagaria anake aya na mwanake omwe by the egukoragwo aguthikagwo umuthi ucio ngirathikirwo ira. Reke tuigwe miario ya atongoria na andu a family. Ilikuwa kitu 6 ngihurira neighbor niwe boire akinjira hihi muthuri waku thibitari ndietikirie ngihura ikioyo ni muiru wakwa akinjira twi thibitari na muthuri ni ahurirwo ugo twi thibitari ngimoria njoke gicoka ngenia ni kiuria kia wana ndori tondu no nginya ngoro handu hau no ni kwacacita muno tondu na town kwari obara nitomirie na my sister to the means ona gukirwago nigetha tuthie tumuteithiririe. Walichafua amani ni polisi ambaye walitumwa kikosi maalum na William Ruto na Murkomen ikisimamiwa na wabunge wetu, wakaangaisha kila mtu. For anybody to defranchise people by intimidating them, killing them, maiming them so that they do not exercise constitutional rights. Kama unataka tuamini, unataka kupigana na kunzi, utaanzia na Murkomen. Kama hujatoa Onesmus Kipchumba Murkomen, unajua hakuna siku hata moja utakuwa unataka kuondoa hawa kunzi. Wewe Kipchumba Murkomen, siku zako zimehesabiwa. Siku zako zimehesabiwa. You saw by the Bible that you are going to protect the lives and property of Kenyans. But since you put that Bible down, we have seen you preside over killing of innocent Kenyans. That you elected some leaders wenye hawana huruma na nyinyi hata kidogo. Wanaenda kutafuta watu wakuje wawaue. Viongozi wanatoka hapa Nyandarua ambao ni wengi wao walikuwa wanapanga haya maovu. You don't need to kill someone for the sake of a vote. Anake acio eri makoretwo magithikwo kiumia kiria turakorirwo tukiona atongoria magikorwo kana magikunde kontrolire governor wa kuria uria wale governor kuria Migori akioho kana akirwo ni oragire kana akuruhanire na njuragano ya mundu. Oho ni tukoretwo tukiona kiumia kiu afitha kana OCS warugamirire ceceni ya guku Central Baoini na kuria mathiko-ini ma anake aya atongoria a DCP ni mararutire meario na marauga gutire mundu utakariha thakame ya anake aya na maragikorwo makiuga kana kwiranira ati riria makoya wathani okorwo ni magakorwo makioya mundu wothe wakuruhanire na njuragano cia anake aya eri na cieko cia kwagagia muingi wa gitaro giki gia gatagati ni magakorwo makioerwo makinya na turio hau kiama giki kia DCP nigithiete na kuonani kana nigithiete na mbere na kuonania hinya wakio kiumia kiu ni makoretwo makihura githuri muno makiugaga ate mena hinya na nikio kiama kiria gigakorwo na uge munene muno guku gitaro-ini gia gatagati githurano-ini giukite. Oho ni makoretwo makiuga megutigirira ate ni manyitana na aria marafatarania nigetha magatua President William Ruto president wa mbere gwathana itena rimwe guku thiini wa bururi uyu. Oho ni makoretwo makiuga ate ni mebangite na gutigirira ate ni magakorwo makioya iturwa makiria igana cia bunge makauga marenda magavana makiria 20 na atongoria agereke tuigue miario ya atongoria aya na uririkane iroka muthenya twakorwo tukiona governor wa Murang'a Irungu wa Kang'ata agikirwo ngufia kuria mwena wa Munyoro akiuga ate kiama ni DCP. Reke tuigue miario ya atongoria. Cousins from Mukambani
tuongeze our cousins from Kisii, tuongeze mashemeji yetu wa Ma, tuongeze our cousins from Coast, tuongeze wa Mlembe, tuongeze wale Waluo Nyanza wamekataa mambo ya Uburu na ndio wengi. Huyu jamaa tutagonga yeye na 15-16 million. So, but the formula for this man to go home, the bare minimum is one solid, united mountain vote. Wogu tuonete kinya magegania maria metaga magegania mangai. Ugienda mugithi uke kwanyu githunguri tomuthi wire mubuge wanyu enywe kaba hwaine angenywa kaba athieza yuni kwanyu mugithi no uke. Medho maundu mau aria mheshimiwa ndikumacokera no turio hau kiama giki kia DCP kirauga ati mena umenyo kana ni maramenya ni magakorwo makinyitana na andu angena ni makainukia President William Ruto na uge wao nita wajitie kuruta wira tondu kuria mwena wa Rift Valley atongoria mwena ucio ni majitie kuinaina na marakorwo makira aikari a Rift Valley metikire kuyandikithia ta aikia a kura tondu marauga ona korwo ni magakorwo magietha ngwataniro na andu angere no nginya makorwo nio magakorwo muharine wa mbere kunyitirira President William Ruto nigetha agacoka itena riake ria keri na mararia nginya ru magathie makanjia kwaria na thiomi cia kwao tugukorwo tukigwa mutongoria wa aruti wira amuinge Dagitari Felix Kosgei mugambo wake ugurakorirwo ugitawarwo ni Mwangi wa Maina no mbere ya tuiguite uguo marauga ati marebanga nigetha gutigirira ati ni makahota kiama kia DCP na mungethaniro oho guku gitaro-ini gia gatagati twajitie kuona atongoria makeyumiria makiuga thina ona ti president thina ni munini wake wa kahinda-ini gaka niwe Professor Kithure Kindiki agimakauga agikorwo ndereba ndaratu tereba wega no nginya kirima gikorwo tukihurwo kogo marauga kuhotwo kwa DCP kuhotwo ni DCP kuria mwena wa Olkalau thina uraumana na Professor Kithure Kindiki na makauga agicenjio ringi kwahota kugia na ugaruruku reke tuigwe mĩario ya atongoria aya Idiria o karau twagutho 87 na mwena wa East uria rukwaratinda kianirira ku twacindie na kura 400 iyo ti draw teke twambe tugitikire reality ati iyo ti draw mundu arauga ati ni tuthiete draw ucio ni kwa gwitikia uria kuhana no nyende kumuhoya ni muonete uria bururi uhana riu bare ria turarwa ti huthu ni ta kuhurana na muruthi koguo mutigakire o haria muri ni muyo uria mufatie gweka na matharaita maria mukuhuthira ngoretwo ngiuga o mundu amenye uria marigainie na amenye o mucie na atigirire mundu wothe ukinyetie miaka 18 na ari na kibandi nioete kura na gutigatigwo mundu ona umwe na thutha. Haya, tugitirie hahau cia andu kuyandikithia guikia kura. Kwina dereti irathie na mbere ya gwaturania kirima. Andu amwe aria mari thirikari-ini marauga ati mararora makona kirima ki hamwe gitirateithia mundu na makauga ati bururi uyu wa Gikuyu wagwo ni gukorwo kigayania mwena umwe ukorwo we Mount Kenya West no uyu ukorwo we Mount Kenya East makauga marenda Embu na county ya Tharaka Nithi na county ya Meru makorwo makiikaria na makauga ni maritie na Kirinyaga onayo ikorwo ikimanyita baro no mwena uyu ungi mundu gwitwo Gachagua nangi makauga aca kirima no nginya gikare gikindu kimwe tondu kuma nginya mbere ya wiathi guka na nginya mbere ya thungu guka andu mari amwe na ne uge wonekete kunyitwo baru ni Professor Kithure Kindiki munini wa president na oho ukanyitwo baru ni mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua na andu angi aria mari thirikari-ini onao ni marauga ni maretekaniria ta mundu gwitwo minister wa waki wa kuma kuria Murang'a akauga gutingioka kana gutingietikirika kirima gikorwo gikigayaniro ketugwo mĩario ya atongoria aya. Our promise to the rest of Kenyans is that our vote will not be divided, it will be one. We'll have 98% voter turnout and will protect the vote. So, saile Professor Kindiki amesema mlima ikuwe moja, if he is genuine, aende aite Ruko amwambie. Awache hiyo maneno ya kusema Mount Kenya. Ingine we cannot allow. And I assure you, we will not allow. It is not possible
Na hiyo mambo ya kuvuruga Kenya sio mambo ya siasa, hiyo ni mambo ya ushetani. Kwa mlima hakuna haja ya lugha ya kukatakata mlima. Unakatakata wewe uliuba mlima. Wewe umekuta mlima hapo na usifikirie mlima ni yako. Ndirega kuona waziri Alice arakanĩte ũguo rauga angĩkorwo ti wobire kĩrema ũtigane nakĩo. Na tũkĩrĩkĩrĩria thimo ya kiumia gĩkĩ ĩrauga atĩ andũ matarĩ ndundu mahũragwo na njũgũma ĩyo njũgũna ĩmwe. Tũkĩrora ndũmĩrĩri iria tũamũkĩrĩte hena mũthuri wĩtagwo Malia Uma kuma kũrĩa kaunti ya Nyeri. Oho kwĩna mũndũ ũratwĩra tũgeithie Reverend Philip Gĩcũhĩ oho, na oho ndĩrona ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ mũno na ndĩrerwo mathaa maitũ nĩ tũraiya mathaa ma mũgithi. Alice arauga nĩ amũbangĩte na tũgakĩmũririkania atĩ gũkũ tugaga mũndũ wa bata, mũndũ wa goro, mũndũ mũthaka akoragwo ahuana tawe. Niĩ njĩtagwo Martin Mũnene, mũtaũri na njĩra ciĩko nĩ Stanley Kenyanjui, na tũgakwendithĩria ũtukũ mwega. No ririkane arĩa mendete gwĩka ũguo 1-2-1-2 mũgithi ndũragĩũka. Kennedy Ouma from